Nĩ ũtukũ wa andũ ma itũũra rĩa Chakariga gĩcigo-inĩ kĩa Marimanti kaunti ya Tharaka Nithi, na torĩa kwĩragwo kũritũhaga mũno gũgĩkĩa raini ĩno ya ikari magĩetha maĩ ũtukũ ũyũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa gũkũ ndumanu na ũtheri wao uronekana ũrĩ o haraihu. Wakati wa usiku ndio tunapatanga maji, ndio unaona mitungi yetu iko hapa kwa wingi. Wengine wanazanga hapa, inalalanga hapa, hata sisi tunalalanga hapo usiku, mchana ndio tunaenda. Hakuna maji hata nyumbani ya kupika, hata ya kunywa. Wakia nĩguo mũtambũrũko wa thĩna ũrĩa ũgũmĩire kaunti ya Tharaka Nithi ũrĩa yumĩria na njĩra nene. Mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, itũũra rĩrĩ rĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtĩ ya mĩgaa, mahiga, mĩigua iria nĩ kĩonereria kĩa ũmũ. Mbũri nacio makĩria ya mĩaka 3 citirĩ ciona ũruru wa nyeki. Ni shinda ya njaa sana. Watoto wanakuja nyumbani, wanakosa kitu ya kurudi naye shule. Hata njaa yenyewe shuleni hakuna kitu ya kupikiwa watoto. Hakujanyesha kwa long time kama miaka 3, na huku watu wako na shinda sana. Juu chakula yenyewe yenye tunanunua, tunaenda kununua kwa kaunti zingine na bei ya juu sana. Thiwa irĩma cia Chakariga nĩ thoko ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe aikari akuo mwĩhoko nĩ ũndũ wa wendia wa irio na mahiũ, no marauga nĩ ũndũ wa wagi wa irio mĩgũnda-inĩ ĩrĩa makoragwo mehokete kũhũra biacara nacio. Aikari nĩ maremetwo kũgũra iria cionekana kuma matũũra mangĩ nĩ kũgĩa goro. Unaweza kaa na gunia hata 1 month bila kumaliza gunia moja, juu watu hawana hata pesa ya kununua. Chakula tu tunategemea hii mikeka. Unajua mkeka mmoja ni shilingi 40. Kwa wiki moja naweza tengeneza mikeka kama 3 ama 4. Na watoto wenyewe wako manyumbani, hatupati pesa ya kuwapeleka shule juu tumbo zenyewe hasishibi. Ninasomea college shule ya Nkubu, lakini sasa hii nimekaukiwa kabisa, ndio maana nimerudi nyumbani niweze kusaidia wazazi wangu kutengeneza mikeka, lakini pesa zimepotea kabisa. Riumagara ritũ werũ-inĩ ũyũ tũrakorana na njũĩ ciũmĩte na tũrerwo gũkũ mbura yaura nĩho maĩ mageraga me maingĩ mũno marĩa mathiaga gũitĩrĩra rũĩ rũnene rwa Tana. Aikaria gũkũ maumagaraga ng'ongo na ng'ongo gũka gwetha maĩ maya, na ũndũ wa magegania nĩ atĩ rũĩ rũrũ rwĩ kilomita nini kuma Chakariga. Hii mto Tana inapitia Tharaka na iko na maji mingi sana. Na mito ya Tharaka ni kama 10 ile permanent. Na mvua ikinyesha hiyo maji yote inateremka inaenda Indian Ocean. Na Indian Ocean haitaki maji. Tungepata tu maji itoke mto Tana, itoke River Kadita, hapa kuna mlima inaitwa Kijege. Maji wekwe pale juu isambazwe Tharaka yote. Mto Tana peke yake iko na maji ya kutosha ya Tharaka kulima nayo bila hata kutegemea mvua. Chakariga nĩ itũũra rĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti 23 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.